Wendia na uguri wa migunda ni imwe ya biacara iria irakũra na gĩkĩro kĩnene na kũgucĩrĩria namba nene ya igithia gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu, na ũguo gũkorwo ikĩhe thirikari igoti nene. Ona kũhana oro ũguo, onjoria aya nĩ makoretwo magĩtũngana na mĩhĩnga biacara-inĩ ciao na makĩria mĩena-inĩ ya Taitũ, rĩu makĩhoya thirikari kũhanyũkia mĩbango ya kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu wabici-inĩ cia mĩgũnda. Ũhoro wa digitalization nĩ kuona tuonete ũrĩa andũ marathĩnĩka bũrũri wothe, mũndũ akĩenda kũheo ũndũ wĩgiĩ mũgũnda wake, na nokĩo gũkoretwo na mathĩna maingĩ, mĩgũnda ĩkaheanwo maita merĩ, maita matatũ. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene kambuni-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ya Miliki Space Milka Wambui Ndegwa, maugĩte mũbango ũyũ ũngĩkinyanĩrio thengia wa kũhukia ũkora wa mĩgũnda, thũgũrĩ ya mĩgũnda nĩ kũgacĩra makĩria nginya kũrĩ andũ kĩũmbe. No tũngĩgĩa na ũhoro ũcio wa digitization, nĩ gũkora mũndũ nĩ arahota gwĩka search hau one mũgũnda-inĩ, na akona mũgũnda ũcio ndũrĩ na thĩna na akahota kũgũra. Makĩgathĩrĩria ũtambũrũkia wa mahinya matũra-inĩ, maugĩte ona thengia wa onjoria biacara ingĩ gũkorwo magĩteta gũtara hathara hĩndĩ ya gĩthurano, biacara cia mĩgũnda nĩ cirekire wega makĩria. Wa mbere tũtiendagia mĩgũnda ya goro. Mĩgũnda ĩrĩa tũdilaga nayo tũdilaga na mĩgũnda ya mkulima mdogo, tukageria ku make sure atĩ nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo kũrĩha marĩhi ma kahora kahora, nemo installments. Wambui augĩte kũgĩa na mĩtaratara ya gũkinyĩra nginya mũrĩmi mũnini nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mahũrĩte njeki biacara cia mĩgũnda, na ũguo kũhoya thirikari gũthiĩ na mbere na kũgathĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia rĩera rĩa biacara ĩno. Kuma devolution yoka nĩ ũrakora rĩu taũni nĩ irakũra mũno na andũ nĩ marenda kũ-invest kũndũ kũrakũra na gũtirĩ na goro mũno, so nĩ ũrakora nĩ kũndũ mũndũ ahota kũ-invest, investment yake nĩ irakũra na ihenya mũno. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.